Kenya na mashabiki nĩ matũngĩtwo nĩ ndeto very unexpected kũrĩa ceceni itiganĩte na imwe ciacio arĩ top Kikuyu TV stations itanyĩtwo gũkorwo ikĩhingwo, and this after a notice gazetted kana issued by the Communications Authority of Kenya atĩ ceceni ici nĩ igũkorwo igĩtunywo license ciacio na koguo kũgirio gũkorwo ikimemerekia, na nĩ ndeto cia kĩmakia a Kenya na mashabiki mũno moso eroreri na mafans a ceceni ici. No mbere tukirora a recent update and development that has happened harĩ kesi nĩ irakoretwo ĩgĩtrend mũno ĩgiĩ Sammy K na DJ Rav, kũrĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ Kenya Wairatu akorirwo akĩyumĩria na kuga nĩ erutĩra gũkorwo akĩrĩha thirĩ ũyũ, but a recent development nĩ atĩ DJ Rav nĩ akorwo akiumbũra atĩ yes indeed nĩ arĩhwo mbeca ciake, no nĩ akorwo akiuga atĩ it is not Sammy K that has paid the debt and neither was it Kenya Wairatu, no akiumbũra hasa no akorwo akĩrĩha thirĩ ũyũ, and this according to a screenshot that he has shared ya transaction ya mbeca ũrĩa akorwo akĩrĩhwo. Na thutha ũcio DJ Rav ndanaga ciugo cia mũico iria angĩenda gũkorwo akĩra mũini Sammy K na a Kenya onao magĩkenerera ũndũ ũyũ mũno, magĩkiuga finally now there is peace. Arĩguo DJ Rav akorwo akiuga atĩ I want to take this opportunity to thank you all who came through concerning the payment case. I have received the payment. May God bless the following: Kenya Wairatu for coming through, at Joyce from USA, thank you for settling this. May God bless you. Na kũrĩ Sammy K amwĩra, and to you Sammy K, I appreciate for the chance and trust you gave me to DJ in your events. I will leave you with a small advice that transparency and communication is the best key. Never ever again do to anybody else what you did to me, because for sure it pains. I wish you nothing but the best of luck. Once again to all my fans, may God bless you all. Na acoka gũshare screenshot ĩno o ta ũrĩa ũrakiona mbeca iria atũmĩrwo cirathoma rĩtwa Joyce Mang'uru from USA, no akorwo akĩrĩha DJ Rav mbeca ciake na ona nginya akĩmũrĩha ona makĩria. He has received 19,700 Kenya shillings na koguo thirĩ nĩ mũrĩhe and the issue is now settled. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩgiĩ several TV stations, over 50 TV stations iria itanyĩtwo gũkorwo ikĩhingwo nĩ Communications Authority of Kenya, kũrĩa maugĩte atĩ they will be revoking their licenses within 7 days from April 12th ĩrĩa already ĩkĩhĩtũkĩte, na koguo ceceni ici ciahota gũkorwo ikĩhingwo anytime now. Na among them nĩ Mount Kenya TV ĩrĩa nĩyo yacakayo mũno nĩ mafans, mashabiki aingĩ makĩyumĩria na njĩra nene mũno magĩcakaya ndeto ĩno atĩ Mount Kenya could be facing closure kana license yayo gũkorwo ĩkĩrũgamio na koguo ndĩgũkorwo ĩkĩmemerekia. Na ici ingĩ nĩ a Daystar TV, a Biashara, a Jubilee TV, just to name a few, but CAK has revealed that it will be revoking licenses cia 56 TV stations gũkũ bũrũri. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.